metiratekaniro turari horo igi Singapore na kure mwena wa Malaysia na ndona ndatumirwo kiuria haha ni mundu na no wega ningugithoma aranjira atirire uhoro wigi agriculture aiko tutikwa kira agriculture then tugukinya atia kuri bururi ucio uranjira tuguthi aroiga atirire kayora namne kada ya kuria. Okay, nigubukoda miona. Good morning, watching from Githumu Kadra. Pamoja sana Kibo, thank you muno makiria. Ndero atiriri, even if we stay million years, ona tugikara miaka million yemwe, without boosting our agriculture sector, we shall be dreaming of seeing Singapore, where we will not reach. Tago jaba ya makutano. Aruga tugiaga go streamline na twage ko boost urimi tugutura turotaga uhoro wigie gukinya Singapore na Malaysia na tondu no wanjira ri ithikira organiti ici wahutithia tugikoneti na agriculture thiini wa gatheti no ya Daily Nation he maundu meri na niwe wokana muno ya diuma namo undu wa mbere ni uhoro wigie thiire wa iria. New KCC owes dairy farmers 300 million in unpaid debts. Na twenda gukurai twenda gukura tukinye na murimi ndekurihwo murimi ndariho na murimi ni uratwara iria o muthenya tamaka uyu ni wa njiko na akombete roni akombete karoni akagura ng'ombe na irio cia ng'ombe na ndanarihwo onaki kinjiri atiriri twe compare na Malaysia na Singapore atia tutie kwa bokoni na maundu macio twari na basic twari horo wa maundu mangĩ iguru muno na ni mega ungifia tafurita ta Malaysia their GDP per capita today twari horo wa 1.4 trillion 1.4 itu ni 110 aduci mena makiria ma maita 10 na kindu mbere itu utonga wa mundu umwe wa kura ni 43,000 US dollars itu ni $2,000 dollar mundu umwe wa kuria tari horo wa 43,000 US dollars guku gwitu ni $2,000 tenda compare nao no hewa na matetikagira one mundu ni okane supply iria ni supply indo cia ng'ombe ni supply everything ndunarihwo na ndoci ni metereire marihwo ri tuone tax tukurie bururi witu tax ikuma ku uko wa supply na ndunarihwo. Okay, tuthie wengi ubwoiga na wenge ngumirora horo ingi industrialization ndikeka ku bururi wa kurio tari na iganda ni tondu angikorwo kiganda giki watwira kia pyrethrum kirenda bilioni 3.5 billion debt mathire maria kinamo mene imagine 3.5 billion mathire maria ibati kuriha mene riu kinya kiratuika ti kendio indo cio ciendio ciku na ni kiganda na ni kiganda handu kiande kia nduri to revive pyrethrum ri kuratuika kiendio indo cio ciothe ciendio 6 billion niko mariga makiendie indo cio ci igano tuike nyamo na no tugukinya ana kaitore mathie makabeti gambling na no tugukinya Singapore eno twari horo wa riu those are issues ni ndira kuiko cikiariririo ndira kuigwa maundu ta macio na ndungikorwo mwira ukinya Singapore ni ne thiurukite o kugite na ni kuri mabũrũri thiete including ha Tanzania including America Fiscal Africa we are even in America. Okay. Kabuni tu register to Georgia. Nice. Atlanta. No gwenda gukwira kindu kimwe na tu register registration cio twina cio. Kura ni kuri wana gutari. Ate mundu ikare ogwo augete okunengere approval. Ciaku cia gwaka. Umuthi Kenya ira depend na sector nyingi muno nigethe kure. Na tuthienda gukora tutuike Singapore na Malaysia. Ni Singapore ikoretio niki? Onogesa wega real estate. Umuthi Singapore yuikane na tourism. It's a tourism destination. Odigyo ugirikumoria tha ici amena tunyamu maruga wenda guthie gutwara nduku Singapore. Muthi mukone nyumba ici gucithaka na guthaka makuritie kwa na tourism. Tondu kwina ndingi muno marathi kuona maundu marathi na mbere kuria haha ri twina county cigiceirie Nairobi twina barabara thondekirwo njega muno ino itago express highway irathi muthi kinya mundu akenda guthie airport itu ndi na thina ona gutira traffic ine tondu athi ugerete iguru
turanyitanira oya no we ni woka Kenya umete Singapore ndo ni prime minister wa Malaysia rari guku guku tathi umwire atiriri oke agure mugunda Kiambu ani aira ku invest kuo abacemanie hau na andu metagwo wa matangi onekane kona approval ya ika twenda ku compete na ndoya kindu kia mbere approval ni kuona ya keri oro twari ohoro wa suppliers matari arihe twari ete multi murihe pending bills no supply ida ndoi murihe pending bills mukurira kutabururi andu age matikuriha tax those small issues ndio makirago guo makona hii tugwika atia hii nigike iguru ina wa muthende ndigike iguru ni karisi na andu ni makafocus ku leke maundu mau maroni andu amatindikana namo tau kwina Justin Muturi niwe mwene niwe wa DP na ndari na giti okay ngiye na no ndugire uthaicire leke ateithiririe horo wa kiama gukuria kiama giake ucio twina esawa Justin Muturi ni athia rwena na ki karisi oguo onekana karisi ni kuona giti mundu gwitwo ona ligiji ro na wira ungi tha excellence digiji ni atindikana na horo ucio to nyageje ko popularize na korora horo ni ageta ku solidify mwena Mount Kenya region kuguo sona tutina thina nake ni arwe na siasa icio piu no MP wa kwanyu ndiga ni agikite uru ni amuteithagia once na agathia once ina not daily ni to muthenya ti daily nyo kiambia twira tiriri itondu ni kwagia poison iri twabe tucoke thigira wa iregi twaririe maundu mariko yeah sure itondu investors ni managenire muno ati we wauga twende ka industrialization itiguo investor anagena tondu riri oka arehe mbeca na kindu kia mbere aida gwaka factory ni arenda gwakari they approvagirwo ni ministry ya industrialization approvagirwo at the county level the question is ni ku approve ya ku approve gutiri ukuria wiho kugu no nginya governors othe na ni kwenda kwariria council of governors metikire marore agenda ciao ciothe yacigetukuria bururi tondu muthi gutiri county onemwe ingihota kwirugamia umuthi gutiri ati indo ya ciothe gutiri onemwe irahota kwirugamia mbia marari civini nini muno turige kinya ta Singapore ugikoro andu matiri haga tax supplier matiri hago biru ciao he muthuri murata wakwa uratahirwo indo cia milioni 300 tondu athire agikira county government ya Machakos hindi ya tene hindi Alfred Mutua milioni 70 ndarihirwo agithia komba bia bengi akinia na indo ciake tondu ni thirikari yakate agithia kioya indo agisupply agithondeka kiruta wira thirikari igicoka ringi thirikari ya Alfred Mutua yaimire ta murihite ya thirikari ingi kiingira ndari ari mundu ucio muthu ucio atahirwo ndazamani tinaka aikarite ogu ati ndangihota kinya kugurira ikombe gya cai ugikora mundu weiguite akiyariria ni mathina atahirwo nyumba na oguo Thika Road na Ruiru atahwo nyumba atahwo ciea agitahwo ngari riu ndamuni agithina gakari kanini mundu waikaraga thi andu makauga ciama ni ingira ni akinya na mundu ucio guti mahitie kite no kuruta arutire na thirikari ndarihirwo that's a serious concern akontu kwenda gutuka Singapore we pay suppliers and actually across the board pending bills tikoletwo ikiriho na ni twina mathire na mbeca muno no ithu irahutia twari horo wa mamora tondu okurwo he mundu onaga kabira handu agatengerera ni mugikuyu tiga ithuika thiku ici ni macenjetie ni tutengagira biu no ugakora indo icio no warihwo na nigoro kwina mistake imwe koretwo igikwo indo icio ni ciarihwo thirikari ino ikauma igatiga mathire macio ino ingigoka igatwarithia na mbere mathire macio na ugakora tirire agikorwo mura ni mwaine na ngania wa ngania ri ucio ni kurihwo kana ni akwaririo kana heane chita watia kickbacks ici oko we uneane kindu tondu igwire kimundu kigina gitigiconokana na gya thirikari ikiga atiri ndathie kumuna hihi kwina mundu mutarihite mbeca na iga ni ahinyirikiire muno hena mbeca mutamurihire milioni 23 milioni 23 okay ana atia ni ararikia taigua ajuria kana ni ararikia ngimuria kurikia atia
kirugire wira mura ehe akowira ni kirugagirwo no ndigikwagira ni gikombe gaca tondu ndari kindu we koguo ni no ndimo guarantee gikombe kiu gĩa cai ri akono gacai tuikare thi tuthie handu kamukawa tunywe gacai no arenda mbeca cigana anengero 30% of that money 30% tia profit ya mbeca icio uyu ni mundu akwira atia amwira thina ku na no yu turakinya Singapore tukinyitie andu hau president araugire muthenya ungi bunge tuhurane na corruption na kinya arauga my MP maito na matuikite corrupt ni president uraugire tinie my MP ni kana biru ehitukio maida gwitia bia na anegena muno president ni anegene gucio na kinyo na kwina andu maramutanga but you see as tondu tarure mwaurari gwaku mucini we munene no gebia kuonia andu ciana magika undu no nginya magure theremenderi riu ni mekumenya theremende tondu dio kana allegations kana guo no president tugwa ni wambiririe ndeto eno na wa munyoro ndikuga ikanasha no horo amani atiriri gwirire tutukire andu tukigiria mundu ni tuhuthagira mbeca nyingi muno nikenda mundu ingiri mundu ni okire agiuka kanitha-ini kwanyu agutigira 100,000 agutigira 500,000 agikune milioni 2 azoka akiumuthio ni andu angi makimuna agicoka yuka macemanio ya atumia mugitiga mwatiga ucigi 500,000 kana muni okaitora ya kwanyu ni okani akunengere gakurwe kana okaitora ya kwanyu akunega cui riu mundu ucio ndari itora riri ndana na njui acui kamwe ni ciringi 10 na icho kana kibao tucui tutano ri ni ciringi 100 mundu akunengana riri rimwe nego turakuinagira na ndari itora riri ndamunengere njui ndamunengere ngurwe no mundu ndafati kwakiaria ro njui na ngurwe afati kwakiaria policy no tondu we niwetekerie njui no gitikira ngurwe no kiwa mundu no nduga kirirwo ni thina handu hariku woni okakanitha-ini kwanyu ya gutigira milioni ukaiga mundu no tondu wa milioni imwe mwakirwo kanitha ni tondu wa milioni imwe so the issue is not about the president or the MP niwe Wanjiku we wambe we uria atiriri tondu ni waciarire ri wina ciana ri ni wathomithia ri ciana ni irira mawira ri na mundu wa mucagura nigetha thii aguthondekere mawatho bunge athia oversight mbeca iria ciana ya ni bunge acoke athie akurugamirire na ni wa mucagura ugakimuria kiuria kingi kiriku na wa mucagurire ndwa muthuthuririe no mbeca akuneire akimuna mware raini mukinengera mundu 200 mukiwa mundu no ni uyu akoti uguo mugicagura uri otari mukiwa reke tucagure uyu akage kurie athia ageteithie ni mwana wa ndigwa nonsense ucio ni wana na niko president Uhuru araugire former president araugire tutige those kind of nonsense oya ati kucagura mundu tondu muthini tugucagura mundu tondu ni gitonga ndangiri kuya come on we have to get out there tume hau tukurie bururi witu turi hamwe tutige maundu ma emotions tukikuria bururi yuri tukikinyete hau bia yesitirirwo mbere ino ramyo na mbere ndaiwa kwina mbeca nyingi muno mundu aigua takwenda kambuguthie mbere abe agacirio nake tondu rugi ciake ni ano ndeiri ire nyingi andu mbere ni akenu itura ri akenu no the question is mundu magacagura ri 2025 twatigaria githurano giatigaria mwaka umwe na mieri 10 kana mieri 9 mundu ucio ni magacokia kana tu hindi ndakona andu acio ndio andu acio matigakorwo kumbania magako magetha ciaca kwao mundu agethagia ke thaisi tutigite gathurano magitigiti hanini na ndakwira twi mweri wa 11 guthira nona siasa ici cieko ni ku shape maundu maingi muno isia Kasipul Kabondo Uguja na guku nona MP wa Uguja leo Opiyo Wandayi no akema kiriko ODM no niwe uthaisi maithirikari we minister gurugutagwo Uguja ni kureko by election owo mbere kurekwo na MP uria wari ku etagwo Opiyo Wandayi umuthi uyu Opiyo Wandayi niwe minister witu wa energy ndacagurire thirikari ari mwena woregani we tondu ni wabicagurire ri no ria niwe wi kuria riko ni orarugari siasa icio wacithimira ri ni ona tofauti kuringa muru wa nyukwa kana mwari wa nyukwa ni ndu wa siasa usikubali kugonga mwenzako
sababu ya wanasiasa. Watu wako na their own interest. Nimekwambia hivyo, and mark my word, work on your neighbor. Mwikarani na neighbor yaku mwendanite, muteithania andu a biacara mukota guteithania, na mucokanirite ikundi, mugetha mubunge wanyu mukamwariria, mugetha MCA wanyu mukamwariria, mukamutuma maundu maria mothe murenda. Tigai kugiriria uria maraugiriria. Andu acio ri mutire hamwe. Taru tukibirika maundu mahuthu muno makiria. Kiria kitumaga taru bururi uyu tutikuraga. Ketwari uhoro wa ma. President yakoretwo akiaria muno uhoro wigie rain fed agriculture. Na ni atindaga muno tondu ni aragia muno, ni ketwari uhoro wa ma. Ni aragia uhoro i demu na njira nene muno makiria. Ni Ethiopia rakire demu haha bururi the other ramaka. Ona tukibase na maundu macio turi ni amerekeire Singapore. And na nete tugika tweherere rain fed, Messi ma president ni mega. Nona Messi dakora Messi ni mega. I don't to challenge his thought process because our president ogikara na kethi uguri. Umwaji kwaranaria ni mundu mugi muno. Ni kuona yathi handu. Ni mandi we haha. Smart. Muruzi ni smart. Na kitu kuma gwenda gukwira. No krowe we smart muno. Kirathi ni kianyu. No andu aria wathio murute wira mwikate na warora uguri. Adua no maindire rwimbo rwaku. Tondu no maugire igwi. No maugire igwi. No president okire agikirio andu ake aigwi. Aruhi. MP aito igwi. Ageni na ihoni. Na tiothe kwina amwega. Tiothe oru. Ekekwira apuruka 10% ka abugeri. Ni andu mweyoi na ni andu moi niki marenda. Ni kuya abunge wathimira kinya ma senator. Wathimira mundu kinya akiaria no ria attitude agenda ciake. Ni mundu amenya niki arauga. No ni kuri majority of them ni maigwi. Hatirugi onaga. Ariga munene ugo turore ni iriko. Munene ugo turore. No ne bati kura president ni ndaga advisors. Na ne ugire hidi ndekwenda andu a SS. Ndekwenda marekatia maramwira president here president. Na ikono we mathibitari ni barabara ine cukuru ine genzi ine na guku demu ine icio rathi kugweta na ndari andu mara advice wari horo wa demu cio kaiteithie ki maundu matatu. Number 1, mai ma kunywa, we need water. 2, mai ma kurima. Twari matuiki atia kugia na fothi wa irio tukona kindu gitagwo food security. Because that's one of the biggest problems we nayo. Na wa gatatu ni horo wigie thitima. Tuge na hydropower. Thitima yetu inayo ri imwe turaruta Ethiopia. Turakigeria muno twina Naivasha horo wa geothermal, but we need sustainable power. No ni di maundu moine ma power muno. Di maundu ni mai ma kunywa, ya bejoke ha mai ma urimi. Okay. Urimi utigeirwo o. Demu ciejo ni thirikari nene tondu county stikijaga demu ni na biacara kwenja demu. No ni kubatie ukona micemanio ya Council of Governance na ejia demu. I mean ministry ile sija demu. Ndio thamenya nete demu ina tondu ni okari ciguteithia andu atia. Kwina demu ina haitu. Okay. Mount Kenya itagwo Vifa Dam. Demu ya Vifa ri ni ina rwiro rwa Nyamidi. Wenda kuria Vifa na Nyamidi. Vifa Dam ri yambire kugia siasa utari wona. No muthi ngwenda kumenya atiriri Vifa Dam irateithia arimi akuu atia. No arimi ri acio mathirukiirie hau ri marateithio ni thirikari atia. Number 2, thirikari iriku ni ya county kana ni ya national. That is where the disconnect is. Governors maitu matiri marata ukona kuharmonize mwekero wao wa maundu na thirikari nene. Tondu ngisa kuruta Kiambu aigo tugukura atia tondu kwina migunda igikiremwo no dino ibarabara ini ta Juja ujire ni ukurima Juja ndungirima. Why? Juja ni bara ini muno kuni kwa maraikara no ni kwina kundu kura rugogo kundu gitagwo Rari. Ikura rugogo muno kwina kundu gwitagwo Kamwangi, kwina migunda minene ikou kugita kurimika Kiamwangi na kou kwina migunda outskirt kundu andu mate kundu gutatwaro industries. Kundu industries toro hakuina parapara hakuina cities hakuina town. No ni na ndige imwe nitwikite municipality, like for instance Juja is a municipality. Town ni na project kou itako Vantage View. Na
project iyo ri ifara-ini kundu kuu iyo ndungihota kwamba kurima tondu economically it is not viable ndungitukuma mbeca na mugunda ifara-ini na mugunda guo mwenyewe ri uragura ta milioni 10 ni irio iriku ngirima na eka ya milioni 10 guti ukona weka mathabu ri itingi no kamugunda gakuma milioni 1.5 uguo handu icagi-ini milioni 2 uguo ugikairima ni igwicokia no ngeje kuwa mugunda wa milioni 10 milioni kibao bara-ini ati ni ukurima ndungikatia ndungirima nigetha tukure ri no ngeje twambe tuguthie tu siasa twa national government na county government twambe tugie na kindu gitagwo a national conversation on economic recovery kugie na mucemanio gwikaro thi twariririe maundu maya na kuma hindi ya covid twagina mucemanio ucio gutire ona gutire no muri weko na no twatigirwo na irima ya 1.6 trillion rite ndakwariria horo wario na gekwire akoro kwi mundu wageririe under the circumstances ni former president Uhuru Kenyatta sure no iniki mundu ni ebangite urebangite na thirikari yake na ni kuma umaga na ndari horo wa 2022 no 2019 yeah 2021 murimo wokire boundary kihingwo poti kihingwo undu utari woneka mikawe kihingwo kinya hitho ni haya hingirwo intercontinental ya mukamu nene muno kihingwo mikawe gukihingwo kuko thirikari kule irutaga mbeca gicunjĩ kĩa 70 kĩa mbia cia thirikari cionekana andũ marĩha taxes ndũngĩarĩhia tax tondũ andũ maikaraga mĩciĩ andũ maikaraga mĩciĩ koguo gũtirĩ mbia cionekanire rĩu mbia ciaga-rĩ na andũ maikarire mĩciĩ andũ maripotire nil no program cia thirikari cia kũrĩha aruti a wĩra mathirĩ yakombete maũndũ mothe marĩho no nginya mangĩrĩhwo na hau nĩho maũndũ megiĩ kinya manene mũno megiĩ unpaid bills mangĩmeyongereire hĩndĩ ĩyo no president nĩ agire na thĩna ũmwe mũnene mũno hĩndĩ ĩrĩa cia mũndũ maya mothe areka rĩ kwarĩ na siasa cianyitĩte mũno hĩndĩ ĩyo siasa cia UDA nĩ cianyitĩte mũno ko president eha ABC ararũa na covid no hĩndĩ ĩyo nĩguo siasa icikĩte thing'a to twarorete 2022 andũ maikaga atĩ amalize yaende na kwĩ maũndũ ekire kinya ũmũthĩ ũyũ matarĩ matuĩka kinya matarĩ ma celebrate no na haha outering akai mundu tatia kaiwa no nyiro rugaga wega no na outering barabara yathondekirwo nduo kuma outering itukire Kariobangi Donholm igathi kaimira kinya airport na barabara yo kinya tutiguire kinya kuhingurwo kwayo president akirire ki ndaririe barabara no itukite uguo ndaririe barabara yumite na kuria Ndendero Wangigi ikahituka igathi ikaimirira haria ABC place Red Hill akimithondeka ndaririe ndamihingurire no ni amithondekire ungituka na kuthiaga na kinyoka rigo kaigugu kari kuma ikihingurwo ndaririe kundu farafara ni ndathire na guku kundu gugitagwo tawitana no athia ugatigwo ni ndege Mombasa haria Changamwe ungithii muthi Changamwe unyitwo ni jamu no kana ukwendaga kunyitwo tondu farafara cia thondekirwo farafara ithatu imwe thondeke irorete na mwena wako wa Chuda igithondeketwo yakirire iguru ithiite igaturikia Ndogo Kundu igithondekete gacoka Changamwe igathi ikarika no ingiraga kuria airport ya Moi ya Moi International Airport barabara icio ni cia thondekirwo ungithi wingire kundu gutagwo Ramu wona waingira Ramu waingira Dryland barabara yumite ku igahitukira gutagwo Mpeketoni igaturikia nikinya na mundu gwitwo wetaga wa wanakuranga si wanakuranga mamba etagwo Mugatana kwa kwe barabara iturikeirie kundu mutito-ini itukite nikio ruga we mundu mara muthuri uciekire no ndaririe akirire ki ndu akiragwo atia we mariza wende guku guothe okire kihingura apa hiru yaturaga jamu itathiraga apa hiru no yothe iguku ungithi kuingira Isiri athie kihingura barabara ciothe cia Isiri barabara ya guthie kinya Kayore barabara ya guthie Dandora ciothe ciahingũrirwo ciothe akihingũra no ndaririe andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makiuga mũnene tondũ ndagĩcokaga rĩu rĩ ũmũthĩ nĩguo mũtũraiga atĩrĩ anga mũgathehe kaũndũ eki Manita koguo nĩ njuga andũ arĩa mangĩtũmire tũmenye rĩ nĩ our members of parliament
no nio mari ambere kumuhura umuthe nio mathi manyemeire kahora makiuga no mugathe to ndakire thina nao ri ndari thina. So today the way forward for us to go to Singapore number 1 policy iria turahitukia thina wa thirikari citu ni tuke policy cia kurora maundu ma Wanjiku na Wanjiku ti utiro githikiria mundu rathi gukira siasa cia hindi wegoka na kwira tiriri bia cia mwaka uyu ciko citu. Number 2 mawatho maria mekuo governors mawatho maria mekuo akoni kuruta gugu turigiceirie ni matige kwihura githuri akoni ni county government mune tie guthondeka mawatho matagiteithia muigithia ati no nginyo thigotini ni ngwiraga project cia kwa ciothe njikite Kiambu. I've gone through the court orders. I'm getting all my programs through the court order cia Kiambu. Why? Because there is no good environment to do business. Number 3 deke bill cia suppliers siriho tobe tukinya hu number 3 tobe tukinya hu ha bills nigetha njuke tuinekiririe na turirariria ndeto ino muthenya ungi ni tondu ni tugucoka kwari na ma investor leo matwire ru tungikinya Singapore atia tutakwamba guthikiria muno politicians reke njuke tuinekiririe na ndenda nayo njaririe kwitukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa Xnet Kameme TV Kenya na thini wa Facebook yakwa ni Maina Kihumo ndenda ukuririkania horo bigie Jumamothi ino ya tariki 29 ni tondu ni twina ndumo nene muno makiria kuria mwena wa Rwai nikigwa kuhihwo murio tudwarena haria Rwai Gardens ni goka usemeni na pilot mwenyewe First Officer Jeff Droge wa Kenya kuhihwo murio bena DJ Karis 254 mugithi yoyo ni wakorwo igukinyira live Kameme TV na Kameme FM Jumamothi ino twerekeire atariki 29 haria Rwai Gardens tukihiha kigwa tukire hamwe ndenda tuinikiriria na tuguthiaga thabarĩ ya kuria Singapore turani atiriri utarakinya utindokira ati anga mwana ni ukugura maundu manene ngari na kiria kiothe ukigura ri na ndu kiambiririo na kavaithikire. Okay, tuthie pending bills tuinikiririe. Members of Parliament, our Senate, please, for us to be able to go to the Singapore way, first of all, people must pay taxes. Tick, number 1. But people, Canado, marihaga taxes, maruta biashara. Kidu kia mbere ni murathondekire budget, na muruga mbeca cikonekana guku na guku. Riu mwenda kurora revenue ino kurie kuma. Revenue yonekanaga andu maruta biashara. Na kondo ni mekuruta biashara, mundu arutaga biashara handu hena riera rega ekuruta wira. Keria ikorora niko kwina riera rega rya kuruta biashara tondu riera rya kuruta biashara imwe rigathuka. Koguo geria ikorora matho ma muthondekete ri ni meguteithia Wanjiku. That's number 1. Number 2, bill isi mutarihite ri nicio mundu okaga karihwo bill agatinio igoti. Na mundu atinio igoti thirikari ikona gya kumuriha kinya inyue ateti. Ko kindu kia mbere mwensue muthia kone World Bank kana IMF mukombe bia specifically cia kuria pending bill. Ndonio kinya muthia ukiona kwina besa ya kombo board kwina board twenda kuris ya bilioni 300 billion. Na one of it ira maundu megie kinya levy cia maguta na ndum ati ciringi mugwanja hari besa ici ni cia kota kuriha pending bills and something like that. Ni tutuike serious na maundu maya tondu ndio ntai twi serious tutito atwika tondu tugire pending bills economy ona no yukire na njira tugire pending bill omothi uyu ona no igwa rugari wa mbeca ni ukuigwa tondu bia cio gukasire thirikari ni tie gwikana na bia irekererie ki mbeca. Number 3, inyue members of Parliament, bia cia rekererie tax zikuonekana icoke kuria muri mwote gubangira kindu kia mbere mutigitikira ati mafengi umuthi maracharge 20% interest kuri investors na mwe hau muhurukite no siasa. So can you focus, our members of Parliament, our Senate, can you focus? And I'm not even talking about the president. No, you know what president did. That's agurirwe wika. The kito beto focus in you members of Parliament inyu muthondeka mawatho. Mawatho maya ma ko Central Bank irakinya egetia the base rating ni 13% iri yakinyire ku atia. The other day ndakombete besa nyingi muno cia kugura project
Au project hiyo ri onako ni githiite na mbere Thika Group Chani is our project. I don't know whether you know that. We have a project called Thika Group Chani. Na muda tena mwaruta mo. Ona nturawini ya kiheo by the way. Yeah, ni mura actually wani. Yeah, sure. Fiscal Africa we won award. Ya ukoro kabuni ile ithondekete project cia cikagira mugekira ramithi tima na maruta macio mothe. Na andu ni akenu. Na tukane na title. Cia Thika Group. Ndiakeria ma fiscal guga atiriri. No ni gatukinya uri twakombire. No twakombire na rate ya 19.44%. Na ni wakomba runi rwa Kenya bilioni 1 turuma kindu. Ukuri ha interest ya basi kana. Ko pesa nyingi cia soka bengi-ini. Koguo ni ndinatigwo na kanyamu. Na riko ndagitigirwo na kanyamu oi. Ndikione kindu kiega gukuri ha thirikari na nyongerere anake. Tondu muthu ni nyandikite anake makiria ma 10,000. Tondu wina nyumba ta nyumba imwe yandika ithondekwo ni anake ta kibao. Nyumba imwe. Na wina nyumba ta 1,000. Irathondekwo at the same time. Moitu no ira 20. Ndoni irathondeka barabara nginya utuku. Ini thondeka barabara nginya utuku. Eto gukiriti mawira. Anake amekurutaga wira muthenya ri makainuka ngandikagia o utuku. Ugu ni gukuria economy. Ugu no gugika bururi. Na ti ni undu wa maundu maingi. Njika tondu tungirite kahora. Nikio ndoka handia gesa Finsco. Finsco nyenda ngaria dakinya kuja. No ni guga negeria turore kwa thirikari ikuruta mbeca ku. Andu maruta mawira. Na andu matingiruta mawira. Environment itari njega. Muni athomithie mwana wake niwe kora wothe ogwika niwe nda mwana waku one wira ni eka engineering urenda arute wira ta carbon ta Finsco Africa ndau mu approve ri murugu kana mwariguo ri ekona wira ku uguko hengiswo uge andu aya matitha kuneana indo yet mundu athitha gathondeka kawatho akauga mugunda waku we waugurire eka 10 kana eka 20 ati munenge 10% tondu county government some of them like including Kiambu County maretia 10% ya mugunda waku urutire umarutire ku make it naguo no you are protected by article 40 of the constitution ndugine na mugunda waku thirikari ingitakiye wikira demu gwaku kana parapara kana ki no ginya ego compensate in fact article 40 subsection 3 you must be compensated no gikodo na compensate enough okay uthigotini Leure tutigo ogwo iga wendo kiendagia migunda muno haha Thika Group itigarite ke phase ke riu tuni thai go phase 3 twende phase 1 kaidi phase 2 twende phase 3 okay ni kamagana matatu wa na turamahingurire ngi by the way ijuja ureta ko vantage view no ikamagana matano twenda guthondekera nduku tuthondeke wega in fact ona mahoya maitu nitwikire bridge yumete mwena wa Juja igakira mwena wa Kenyatta Road tondu kabarabara karia kaharia Jujari nikathiaga kanyitana muno tukire ndu tumane tuna kumanekera ika 12 for free mahetukagire ku thank you nyukaje ta muthenya mbujuke ndihe njaririe horo wakiria nyaje ni ukundehera advert ini go he advert guku twarie muno guku thank you au advert cionekanaga approval cionekana ira meraria tigora wega meraria tigora wega ekentu thina beta kwa cia bururi na twendane ndugakuo ni wana siasa umakuyo na andu ani mathia makageithania tageithania na neighbor yaku tageithania na muru wa nyukwa muruzu mutithanagia nake ucio ni mundu wa bata muno andu ale mathi maingira thingira wa iregi marithia na kumagwetha next year maruka magithiuruka matura mundu witu oya ndamwirite mundu ni uyu oya twaugite mukauga mwinao tathi umurie mukauga mwinao abe kuhingiria maundu ma tha ici ati gukwirira thank you mundu wito oria twakwirite ndio utio na kekete nega muno makiria thank you no ngwita tuthina mbere na gucira cigie utongoria cigie bururi na cigie investment thank you so much asante oya thank you tumana mwaura kogethe-ini wa studio cito na nikumakora kwa Finsco ya Africa mathani besha ni twarie mere matatu mege mainie na maundu maria magirwo korwo makirorwo na nigetha tukorwo twina mieke ya wonjoria bururi-ini tukuri tonga wa bururi na nigetha twakurania ithue haha twekira na urugari tuhote gukinya kuria Singapore na kana Malaysia kana kuria ungienda na wiriragiria gugakinya ndenda tombe tuikiria ni tuguthiro gambi tugiukari ni tukumurika uhoro wigie urimi wa besha tiga mitika iria twari magatene mitika ya ciaraga kauma cuba